Thirikari nĩ ĩhithũrĩtie ũhotekeku wa kũhingũra bũrũri angĩkorwo Akenya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa korona. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ gĩthiĩte na mbere na gũikũrũka, ũmũthĩ gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 10% na gĩcunjĩ gĩa 9.8 mũthenya wa ira. And our hope and prayer is that this is where we will stay. And if we stay on this lane, because of observing all the measures that we have given, then it is likely that we will go on to open our economy. Umuthi bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 495 arĩa monekanĩte na mũrimũ ũcio, na ũũ nĩ thutha wa andũ 4929 gũthimwo rungu rwa mathaa 24. Namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra andũ 158,821. We also have still got 191 patients who are in intensive care units and some 146 patients who are still separately on supplementary oxygen. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 242 nĩ mahonete kumana na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24, 191 arĩa arĩa maramũkĩraga ũrigiti kuma mĩciĩ-inĩ, 51 nĩ kuma thibitarĩ ngũrani. No na gũkĩrĩ ũguo, namba ya ikuũ nĩ yongererekete thutha wa andũ 19 gũkua. Akĩaria ciĩgiĩ ũheani wa njanjo hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kilifi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe oigĩte kaunti ĩyo na gũkinyanĩria ũmũthĩ andũ 5282 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno. We are working day and night through all sorts of channels, diplomatic channels, personal contacts, every method possible to ensure that we can be able to acquire vaccines so that we can continue with the process that we started. Kũringana na Mutahi, bũrũri ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka indo cia ũrigitani angĩkorwo thirikari no ĩrutithanie wĩra na honge cia andũ kĩũmbe itanya-inĩ rĩa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri na oho kũrehe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. With the legislature in the review of a number of bills in the health sector with a view of making laws governing the sector more responsive to market demands, and we wish to appeal to our parliamentarians and legislators to expedite the proposal made through the Health Amendments Bill 2020. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩatwo Waithĩra wa Kĩhara.